na gotire kwini utakora goki niene nie kimi waku nawe Rigo niene nie kimi waku nawe ona wahoyo tumai Rigo ona wahoyo tumai ona wahoyo tumai ona wahoyo tumai Muchatha the King DJ. Wapi makofi ya Muchatha? Kuna aremedete Wanganangu huo, arematambulite Wanganangu huo. Muchatha the King. Asanteni sana watu wa Muchatha, nawapenda sana. Asante horia itosa Gatutura rohere wega. Ithuĩ aini rugamo hau akarĩndi. Ithuĩ aini tũrĩ oge nĩtũtambũraga arata aitũ. Yes. Na itonga iria itunyitagĩrĩra. Nĩkĩona gũkũ igũrĩte ibaũ cia Comfort Homes na ndagĩka ĩmwe mũiranjĩte MCA wa gũkũ Bwana KK nĩguo oe mũtaratara wa igongona kuma hau nĩngũria CEO wa Comfort Homes na Together as One ena kĩheo kĩa Wanganangu very well nĩ atũnyitĩrĩire nginya hau nena kĩheo kĩa Wanganangu oke ageithanie acoke atwarire Wanganangu kĩheo gĩake Mr. Kariuki Hezekia just a minute karibu sana CEO